Thengio muno makiria ni gukorwo mukinyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro ni keri ga kiumia gakunyita ũgeni na njĩra ya gĩtĩo thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa twatinda tũgĩgũthagathagira mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twambe tukimũrĩke matemo ma marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mũtamburuko wa mohoro. Gĩthiũrũrĩ gũthiĩ na mbere na kũrigicana kĩgiĩ kana mabataro ma rigitani nĩ mararũmbũiyo mbara-inĩ ya kũhĩtana na COVID-19. Thirikari ĩkiuga nĩ maroretwo nao magĩkararia ndeto ĩno. Itũra rĩrĩ nĩ rĩũru biũ tondũ maranyua mũgũka makanyua njohi cia gũthimo. Mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake mwena wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu na kũgeria kwĩruta muoyo no ahonokio nĩ mũingĩ ũrĩa ũkũnyoteire thakame yake. Maumĩrĩra ma ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ erĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Wangũrũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrekererio makĩrĩkana matiakuire kumana na COVID-19 ta ũrĩa kwerĩtwo hau kabere. Na gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko gũkamenya rũciũ kana cira wa kũmũhagũra ũgathikĩrĩrio nĩ mbunge yothe ya Senate kana nĩ kamĩtĩ ya andũ 11 mũthenya. Macio nĩ mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mũtamburuko wa mohoro. Gĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni. Riboti ito ya mbere nĩ atĩ kĩriga gĩa ngucanio gatagatĩ ka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ngwatanĩro ya ciama cia marigitarĩ no kĩrathiĩ na mbere na gwĩthegea gũkũ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Mercy Mwangangi akiuga nĩ matabanirie mũcemanio na ngwatanĩro ya ciama ici kiumia kĩhĩtũku nĩguo kũgeria kũhorohia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgiĩ mũgamo wao gũkũ bũrũri-inĩ. Nakĩo kĩama kĩa arigitani kĩa KMPDU gĩkĩrũma kĩnina kuga no magatabania mũgomo wao angĩkorwo mateta mao matigũkorwo mahingĩtio mbere ya thikũ 13 iria maheanĩte notithi ya kũiga mĩro yao thĩ kuona matwarithagio gĩthiũrũrĩ hatarĩ kĩhonia gĩkindĩrĩku. O rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwandĩkithia namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 gĩthiũrũrĩ gĩa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka ministry ya ũgima wa mũingĩ na ciama cia arigitani no ĩrathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Mamwe ma mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ arigitani aya kũrĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra arigitani othe nĩ maheo indo cia kwĩgita kumana na mũrimũ wa COVID-19, kwandĩkithio rungu rwa mũbango wa NHIF, kwambatĩrio ngathĩ ũndũ ũmwe na kũheo njoherera cia mũcara, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrakinyanĩria nginya ũmũthĩ ũyũ. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya ũgima wa mũingĩ ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi akiuga atĩ gũkinyanĩria maũndũ maya kũrabatara ũkuruhania honge itiganĩte cia thirikari. Again, just last week, we've engaged with all the different unions. They've shared out the issues that they have, issues touching on comprehensive cover. We've been able to secure that for the civil servants in national government. Additionally, county governments have been able to secure those. I am aware there are a few counties now who are working towards their budgetary processes to avail funds for this. Ona kũhana ũguo Mwangangi augĩte atĩ mamwe ma maũndũ marĩa arigitani maroria nĩ mambĩtie kũhingio na kwa mũhiano akiuga atĩ mũbango wa kũheana indo cia kwĩgita kumana na COVID-19 kũrĩ counties nĩ wambĩrĩirie kũrĩa kaunti 6 nĩ cirĩkĩtie kwamũkĩra indo ici. As early as last week, we had discussions on PPEs and we were able to listen to them when it comes to the PPEs. What are they asking for? And these items are available. I can tell you we were able to do assessments of exactly where shortages may be.
no arigitani maronekana kwaga kuiganira na uria thirikari iratwarithia mateta mao na kugerera ngwataniro ya KMPDU umuthi. Arigitani ni merumite keni ati angikorwo gutigukorwo na mogaruruku ihinda-ini ria thikũ 13 matigukorwo no ndungi tiga kuiga mirothi. It is very painful. It is very painful. Extremely painful. Some governors are going to media and saying healthcare workers should just relax. Let's finish with this BBI and then we can talk to you. That's extremely insensitive. And the lack of sense, and therefore it's nonsense for a leader to speak like that. Ona kuhana uguo Mwangangi augite thirikari ni reka uria wothe kungihotekeka mugomo ucio ndukahanike. Guku nake muikariri giti wa kamiti ya ugima wa mwiri Sabina Chege agithaitha arigitani kuhoreria marakara mao riri kihonia kia ndugamano kirethwo. If there is an issue that can be dealt with now, I want to give you the highest assurances. It has already been dealt with. And so whatever is pending are issues that require engagement with different stakeholders, engagement with SRC, engagement with National Treasury, engagement with different stakeholders to be able to mitigate that issue. Na gutikari hoteti thiini wa uhoro wa ugima wa mwiri andu maikare mamenye ati tutingithaka na maisha ma andu a Kenya. Maya makihanikaga nake President Uhuru Kenyatta uri uma kaunti ya Kisumu athiete na mbere na kwiranira ati thirikari ni yambikite mibango baraginyo ya kwarahura wonjoria uri ohotometio ni king'uki gia COVID-19. This is a lesson that the current situation is not merely a crisis, but one which has provoked nations to rethink and to come up with new innovative ways of building our nations for survival. My government is on course to introducing longer-lasting comprehensive measures to boost our economy and society post-COVID-19. Tukithina mbere gikuo gia Stephen Mogusu uria ni murigitani wa miaka 28 kumana na murimu wa COVID-19 muthenya wa ira ni gitumurite urugari muingi wigia arutani gukua magithie na mbere na kung'ethanira na king'uki kia murimu wa COVID-19 makiria gukirikana matikoretwo makigitirwo na njira iria yagiriire. Gikuo giake riu ni kirakinyirie 40 ithabu ria arigitani aikiro ngurani aria makuite haro-ini no na gutiga ruhonge ruru ruthigithitio na njira nene toria Wanjiru wa Foro aratariria thiini wa riboti no na thogora uria munene arigitani aya marihite guku fururini. Kiharo-ini kia Uhuru Park guku Nairobi umuthi ni kwarigitani ya gikiro kia manathima gutunganite niguo gutabania igongona ria gucakaya na kuruta itio ciao cia muthia kuri arunao 26 aria makuite making'ethanira na king'uki kia murimu wa COVID-19 kuma riria waingirire bururi-ini mweri-ini wa gatatu mwaka uyu. Na hindi ya igongona riri micumani ya kirio ita njira ya kuririkana arigitani aria makuite. Igongona riri ritabanirio muthenya umwe tu thutha wa kuhuruka kwa ndagitari Stephen Mogusu uria urakuire na ukuru wa miaka 28 kumana na murimu wa COVID-19 na gwikira cumbi kironda-ini kia arigitani ni kuria kurerikana ati ona ndaramukirite mushara wake wa mieri itanyihire 5. Mweri-ini wa mugwanja niguo arigitani maguthirwo ria mbere ni gikuo kia umwe wao riria ndagitari Adisa Lugaliki uria wari mutaramu wa mathina ma mirimu ya atumia akuire. Thutha ucio marigitari 13 nio makuite kumana na murimu uyu ari ni hamwe na ndagitari Daniel Alushula, ndagitari Emaraf Ashraf, ndagitari Faith Mbumba, ndagitari Hudson Alumera, ndagitari Jacqueline Njoroge, ndagitari Robert Ayisi, ndagitari Anthony Were, ndagitari Damboki Mbaloi na ndagitari Stephen Mogusu. They had to fundraise as a class for 200,000 deposit to the ICU. As we speak, there is a bill that is yet to be paid, and we are not sure who's going to pay this bill. So we are mourning as a doctors' fraternity in this country.
this country can lose a 28-year-old son of the soil while serving the citizens who need the services. It is also very sad that someone can die. They are offering a service that they cannot afford. Gucakaya kwa arigitani umuthi gukite kuri mugaru na uria kwambiriirie rira murimu uyu waingirire guku bururi-ini na kuri o muthenya wa gatatu thaa thita cia muthenya Akenya mahuragira arigitani ruhi rwa gutugiria wira uria mararuta na atongoria makionekana gukorwo mari muhari-ini wa mbere kugathiriria arigitani. Kwa ihinda riri maithori na mitangiko ya arigitani ni thiite na mbere na kuneneha gukira gikeno kiao na kana ni marikinya handu ha kuruta wira na ucamba matari na guoya wa kwaga kunyitirwo ni thirikari na njira iria mangienda igikorwo undu wa kuhe ihinda kuona matua maria magutuo. Gwikururia gwa gwethwo gwa kihonia kia mathina maria marigitari mari namo gukionekana murigo riu to gutigirwo mu Kenya amu nu orabatara marigitari na manathi aria kwa ihinda riri merumite keni guthie na mbere na mugomo wao. Ngiribotera Kameme TV de kaunti ya Nairobi, retora kwa ni Wanjiru wa Forum. Atongoria matiganite ni mamenereirie miario ya atongoria arunao aria maroneka kuoya mateta marigitani guku bururi-ini no huthu makienda kwamba gukinyaniria mirugamo yao ya kiuteti. Matongoretio ni munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto. Atongoria ya maugite imwe ya miario iria ikoretwo ikiuma tunuoni twa atongoria ironania kwaga wigiririki undu uria oho ucungiriirie matuko ya kuma kuri ikundi tiganite iria irarugamirira arigitani guku bururi-ini makero makeni gutigirira ni mathikiririo toria Waithira wa Kihara aratariria ripoti-ini ino. We are in a crisis at the moment. People are dying. The doctors, it's not only doctors who are dying, ordinary Kenyans are also dying of this COVID. And we are also in a dire situation in as far as the economy is concerned. Miario ya mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga mwena wa Kisumu muthenya wa ira itumurite urugari munene guku bururi-ini agituranirwo na gikundi kia atongoria aria marerikana kwaga kwiyukia mateta marigitani aria makoretwo muhari-ini wa mbere kuhitana na king'uki gia COVID-19 guku bururi-ini. Akiaria ceceni-ini imwe ya TV guku bururi-ini muthenya wa ira, gavana wa Busia Sospita Ojamong onake ni araigwikanire kwagithia kiene mugomo wa ataramu a urigitani uria urathi na mbere akiuga mugomo banyu nduramuteithia mwitikire twikare thie twaraniria na mweterere BBI ithire muone kana ni kumuteithia. Miario ino igitumura thandi cia maruru kuma kuri atongoria na muingi guku bururi-ini aria ni hamwe na munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto uria wagithitie kiene mirugamo ino akiuga mateta marigitani ni mabatie gutangikirwo na ihenya o ta uria kwahoteka. And it is responsible for anybody to say that we wait for political processes so that we can find the money to address the pandemic that we are in. I think that is putting the cart before the horse. Mwambie kama mzee mwenye tunaheshimu as a part of the club of retired politician, a correct hiyo maneno. Because we are at war. We are at war. And we are at war with a serious pandemic. Umuthi ikundi tiganite irihuranagira ihoto cia ataramu a urigitani ni cieyumiririe na kumenereria miario ya atongoria aya makiuga ni uhoro wa kieha kuona atongoria AED aria marenda kwamba gukinyaniria mirugamo yao ya kiuteti handu ha kugitira Kenya. Should be considerate and give them time to deal with BBI. Shame on them. Shame on them. Shame on them. Shame on them. Tumeona ya kwamba huu mchezo wa rege ama BBI imepewa kipaumbele sana kuliko wahudumu wa afya. Mtu anaomboleza, usimtonyeshe kidonda kwa kuongea kwa vile unadhani wewe ni kiongozi wa kisiasa. Sawa, una nguvu, hatukushindi nguvu zako kwa vile wewe ni kiongozi wa kisiasa. Lakini maisha yetu kwetu sisi
ni muhimu. Miario ino yukite orere murimo wa corona uthiete na mbere na gutamba guku bururi-ini. Kiuria kinene riu wari niki gitumi kia atongoria ya kuhuthiriria thina uria urahutia a Kenya aria makamaikiria kura. Maya magithiaga na mbere umuthi andu 14 marerikana gukua rungu rwa mathaa 24 guku namba ya arwaru irugameire andu 89,100 thutha wa andu 521 kuonekana na murimu ucio rungu rwa mathaa o ta macio. 25 patients have recovered from the disease, 330 from the home-based care program, while 95 have been discharged from various hospitals, with total recoveries standing at 69,839. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara. Thegio Waithira wa Kihara, ni riboti iyo niyo tugukorwo tugiikiria nayo na gucokereria oro ringi thiini wa mutamburuko witu wa mohoro. Ndugagibashie mitambo.